Andũ arĩa marĩ na mawathe makoretwo na nditi nene ya mũtũrĩre, kuona matikoretwo makĩamũkĩra moguni marĩa maheagwo nĩ thirikari cia hau kabere. Mũmbunge wa Iala David Sankok nĩ acakaĩte kũrũgamio kwa moguni macio, akĩũria thirikari gwĩcokera kerĩ na kũmacokeria moguni maya nĩguo kũmaninĩra mĩtangĩko. Oho nĩ atũgĩrĩtie aciari arĩa marĩ na ciana cirĩ na mawathe nĩ ũndũ wa kwaga gũcihitha ta matukũ ma hau kabere, akiuga andũ arĩa marĩ na mawathe marĩ na ũhoti wa gwĩka maũndũ o ta marĩa mekagwo nĩ andũ arĩa angĩ ta korwo no maheo kanya. Kwa muda mrefu watu walemavu wamekuwa wakifichwa. Saa zingine hata ukiuliza mama, uko na watoto wangapi? Anasema watatu na mlemavu, kana kwamba huyo mlemavu sio mtoto. Leo wazazi wetu wamekuwa hapa na wako proud mpaka wameleta watoto wao. Nataka kusema shukurani sana kwa caregivers na pia wazazi wetu kwa kutupatia nafasi. Kama mimi sikupatiwa nafasi, singekuwa hapa leo. Mwena-inĩ wake gavana wa Murang'a Irũngũ Kang'ata nĩ araheire andũ mena mawathe indo cia kũmateithĩrĩria harĩ mĩthiĩre ta wheelchairs na gũcoka gũtigĩrĩra thibitarĩ nĩ ciagathĩkwo macini cia gũteithĩrĩria ũrigiti wao. Thirikari ya kaunti nĩ ĩrĩ mũbango ũyũ wa o mwaka o mwaka kũheana indo cia disability thĩinĩ wa department ya youth, na department ĩyo ya youth mbere-inĩ maũndũ ta maya mekagwo kĩharo-inĩ, no thutha tũkĩona ũcio nĩ ũteti kĩo ciongozi kĩhoto nĩ mekĩrwo thibitarĩ tondũ kũu nĩko kwĩna mandagĩtarĩ. So tũgĩcenjia, tũkiuga nĩ tũke thibitarĩ-inĩ. Secondly, kĩhoto to gũkĩra atĩ tũkaheana indo cikahũrwo mbica atĩ tũkainũka, aca, tondũ ũcio nĩ ũndũ wa thikũ 2, thikũ 3. Idea ĩgĩũka atĩ o twathiĩ handũ tũgatiga twahingũra department kana clinic ya physiotherapy njerũ. Ihinda-inĩ o rĩu kanjũ ya andũ arĩa marĩ na mawathe bũrũri-inĩ nĩ yugĩte ciana nini iria cirĩ na mawathe no cihote gũtangĩkĩrwo mathĩna macio citanakũra na ikorwo ikĩhota gwĩtiria kuma wathe-inĩ ũrĩa ciaciarĩtwo naguo. Na ule mwananchi ambaye ako mashinani kabisa kabisa awe pia anaweza kushughulikiwa na mahitaji yake yote afike. Na nataka kuzungumzia hasa kwa upande wa shule na upande wa wale watoto ambao wamezaliwa na bado wangali wachanga. There is so much we can do if we can invest in early intervention. A child who has been intervened early and quite on time is a child who is likely to thrive. Aciari matiganĩte makĩheana ũira ũrĩa mahotire gũthaitĩra ciana ciao iria ciarĩ na mũrimũ wa autism na rĩu nĩ cicokaga gwĩĩkĩra maũndũ mao itegũteithĩrĩrio. Ruo rũrĩa mũciari akoragwo enaguo, mũciari wa mwana, rũkinyagĩra mwana ũrĩa wĩnda. Na twĩna program ĩrathiĩ na mbere Nairobi County na ĩ Kilifi, tũrageria kũgitĩra mwana ũyũ wĩnda, tondũ mahinda marĩa mwana ũyũ okorwo tũrahĩngĩcana mũcicio na mũthuri wakwa, thĩna wothe ũingagĩrĩra mwana ũyũ. I remember walking into Kise, walking in scared and walking out confident, because they took me through the process of the likelihood of what my child might have, because it was not a diagnosis. They have walked with me all through. And by the time I was finding out that my son actually is partially deaf, they recommended for him to go to a normal school. Right now, I'm a proud mother of the best football player. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthĩrĩrie, tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi.